Ndigeta weke makiria. Kama ya furieria. Kama ya furieria. Ndirajireirie. Makoyo. Makomeru. Kuma ora tuonirio kuria Pokot ri. Yuga atiriri, kende kanyire. Ora tuonirio Pokot. Ora kwagereire. No nia kindu kiria kionekete Pokot ri. Tareke. Yanda wicoke. Ni tona ona twakirigie atiriri. Ndari fatana. Nakona shughuli wagi ona tareke riri. Nikiraigua wauga are you aware? Ndiraga underwear, ndauga are you aware? Niguo kuwete? Okuwete ki? Ndire handu ndimigwetete nie. Wewe wauga ki? Are you aware? Na ni ndanyita atia? Underwear. Igatigwo na ndire ki kira tumanyite uguo. Ndakwira ni ndi. Na ona hakiri cikunjuragia atiriri nikiona ndamba gukira. Wike atia nayo? Ndondera ko. Na ni yake. Nĩ wona wa mũico ha mweri wa January. Kari mweri cigana ũmũthĩ. Akĩrĩ tarĩki 31. Nĩ kĩhiũhe. Yes. Nĩ kĩhiũhe nĩgetha rĩrĩ. Mweri nĩ wathira. Rũciũ twanjie February. Nĩ akĩrĩ February. Wa wendo. Wa wendo nĩ ũngĩ. February. Ũngĩ rĩu nĩguo kũndeca. Nĩ wona wĩna nginya t-shirt ndune we wambĩrĩria tende. Aya, t-shirt kĩndũ gĩtune nĩ wendo. Eni. Tingwa. Aca. Ndariri ya wendo. Nĩgũtuĩka hĩndĩ ya kwĩna marume ndũgekĩre nguo ndune. Wĩno nĩ ya wendo. Watigio mũndũ. Nĩngũmĩruta niĩ. Akwĩhumba nĩ wĩhumbĩte wega. Nĩngũmĩruta kaba wĩigua na t-shirt ya Ngai. Watigio partner. Tinarigua na ndĩkĩruta kũndũ reke njikare guo ndĩ wa nduĩki. Othikĩrĩria karibu.